Nĩkumbũrĩre wara wa ngoma na mĩtego ĩmwe ĩrĩa mũndũ. Mwaka-inĩ wa 1997, rĩrĩa rwĩmbo rũrũ "Wara wa Ngoma" rwarugũririo, rwatuĩkire mũrũri tũnua-inĩ twa aingĩ, oro ũndũ ũmwe na ngumo nene kũrĩ mũini Peter Mũngai. Andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Nyĩmbo ingĩ iria anaina nĩ hamwe na Mũndũ nĩkĩtĩaga nakĩo ĩĩ akorwo ti kumĩra nĩakorwo na Ngai. Thutha ũcio ngumo ya mũini ũyũ yahanire ta yahwererekera na ũini wake kwaga kũiguĩka rĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte tũmũcarie o nginyagia gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Ndenderũ, kaũntĩ ya Kiambu. Mami wĩ ithaga rĩakwa. Mũngai aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Maera, mwena wa Naivasha, mwaka-inĩ wa 1971, arĩ mwana wa irigithathi thĩinĩ wa bamĩrĩ ya ciana ithano, no acokire kwambĩrĩria ũini wake thutha-inĩ. Andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, njũkĩte nĩguo ngũywo rũkiumbũro, indo imwe cia iria wonaga thaka thaka nĩ mathaga ma ngoma ciuge mũno. Nĩgetha nyine "Wara wa Ngoma", he maũndũ ndacemanĩtie namo matiganĩte. Kwa ihinda iraya Mũngai akoretwo na moritũ ma mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa watũmire agacoka na thutha ũini-inĩ wake. In fact, I've been fed up, ngarigwo mũtũrĩre nĩ waki na ũminaga atĩa. Tarĩki 14 mweri wa Mwambĩrĩrio mwaka mũhĩtũku, Mũngai nĩ atũnganire na mũtino wa barabara, ũndũ ũrĩa wacenjirie mũtũrĩre wake na njĩra nene. Atendaga Nazarethi twice a week, twice a week. Mũndũ ũtararuta wĩra rĩ, twice a week rĩ, ũgwĩciria arutaga mbia kũ? Ona ũngĩgĩkuo nĩ mũndũ rĩ, ndũkũmũnogia. Kwa ihinda iraya Mũngai akoretwo agĩikara mũtũrĩre wa kwĩmena na meciria maingĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie aingĩrĩre ũnyui wa njohi. Mũngai ũcio araga gĩthaka-inĩ, agĩtiga kũrara gĩthaka-inĩ, akĩraraga kĩrabu na agĩkunda gũkunda nĩguo gũkunda rĩu rĩ, ti kuga atĩ gũkunda-inĩ kũu nĩ harĩ umithio nyonete, nĩ nyonete thĩna mũingĩ mũno. Kũringana na Scholar Wanjikũ, ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina, thĩna wa Mũngai ũrathiĩ na mbere o ũkĩhagĩrĩria, kuona nĩ maremetwo ũrĩa mangĩmũteithia. Tondũ angiuga nĩ kũnyua njohi, hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩria kũmĩnyua aumaga nyũmba thaa 11 cia rũcinĩ na arĩcoka irabu ciahingwo. Wanjikũ, na ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ, akiuga rĩu nĩwe ũkoragwo aroretwo igũrũ kũhũnia bamĩrĩ ĩno na kũrĩha nyũmba na mũcara wake wa igoto. Niĩ rĩu nĩ niĩ ngoragwo ndĩtegemeire, rĩngĩ ngaruta gĩbarũa kĩa mũkawa, heagwo ciringi 250, na rĩu icio nona nĩcio iramateithia kũrĩa, nĩcio kũrĩha nyũmba. Rĩu thaa ici kũhana ũguo kũhana, tũikarĩte twetereire Ngai. Thĩna ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie kũrwara kwa mami wao thutha wa kũhatĩrĩrĩka kĩmeciria nĩ kuona mũikarĩre wa ciana ciake, kuona thengia ya Mũngai kũrĩ ona angĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno magũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi. Onake kwĩ hĩndĩ rĩmwe angĩkira orie, kaĩ ciana ciakwa ciothe ciahanire atĩa? Rĩu Mwathani, kaĩ niĩ ũtangĩnduta thĩ ĩno tu ndige kuona maũndũ marĩa marahĩtũkĩra? Ona gũtuĩka matirĩ makoma nja, bamĩrĩ ĩno rĩu yerekeire hau, kuona ona kũrĩha nyũmba kũrĩ o no thĩna. Thĩna wakwa nĩ atĩrĩrĩ, kuona handũ ha gũikara na nyone okay, mami witũ ũcio nĩ niĩ anehoka, no rĩu at the moment ndirĩ in a position rĩu ĩ okay, ona ingĩona handũ ha gũcetũ rĩ, niĩ no hote gũcetũ we enja. Kwĩragwo thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ. Ihoya rĩa Wanjikũ no kuona mũrũ wa nyina agĩteithĩka na acokererie mũtũrĩre wake wa hau kabere. Rĩu niĩ nĩ ngĩhoya andũ a wendi mwega, ũrĩa mũndũ angĩkorwo akĩenda o hanini tu, o harĩa angĩtũteithĩrĩria, ona ta thaa ici Mũngai ambe atwarwo rehab na mami witũ akĩone handũ ha gũikara, tuone ha gũikara, no no njokeri Ngai ngatho. Na kũrĩ Mũngai, arĩ ona mwĩhoko atĩ njata yake no ĩrĩcangarara rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina. wa Wandurwa.